Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa kambuni ya Tatu City Kijani Rich nĩorĩtie thirikari kũnyitanĩra na onjoria kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa nyũmba cia thogora wa thĩ. The affordable housing agenda is not something that government can do on their own. It has to be in partnership with developers like ourselves who are willing to provide homes for Kenyans at affordable rate. Handũ-inĩ hake Beatrice Njeri nĩaugĩte thirikari ndĩngĩkinyanĩria itugĩ ciayo inya hatarĩ ũnyitanĩri na onjoria kĩũmbe na arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ya gũthundũra mĩaka ĩrĩ ya ũrĩhi wa Kijani Ridge. We have realized that we do have clients who are either in business or employed who wish to be part of the residential development, but for one reason or the other, due to hard economic times, they're not able to make lump sum payments. So the 2-year payment plan is very comfortable for most people because after paying your minimum deposit of 10%, you're able to stagger payments over 2 years. Makĩria ma ũguo nĩetĩkĩranĩtie na ũhoro wa thogora wa mĩgũnda nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria amwe a aigithia thĩinĩ wa sector ĩno gũkorwo magĩtigĩra. Prices have just gone up and skyrocketed, and that is very much in line with the development agenda for for government. In some areas, yes, it has been overhyped. Gũkĩrĩ ũguo nĩugĩte wambatĩri wa thogora wa thanjĩ cia mĩgũnda nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra thĩinĩ wa icigo imwe nĩ ũndũ wa ũkũria ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa icigo ici. In other areas, it has been hand in hand with what has happened with infrastructure and development in those areas. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ciĩgiĩ wonjoria, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.